Ndakunyitogania ringi mwiriri wa Kameme TV ni kiumia kieru ngihoka Ngai wa muoyo ni akuhete ugima wa mwiri na gakuiga wega hamwe tumako njitagwo ngina wa ngugi na tabarira tingi ni uraguri wa mwiri otera ikwirire o muthenya wa Jumatatu nturigia giathi nawe ciahanda thinacara na nuthu tukagia giathi nawe twako tukirora maundu maingi megie ugima witu wa mwiri tabarira tingi ni uraguri wa mwiri na twende kwire kiumia kiu kingi kihituku ni twakorirwo tukiaria uhoro wa njira ngurani cia gubanga uciari twina ndagitari Nyathio na twiko nderetio tutiamirikireirie na twakiuga atiriri twanjirie nderetio o hau no ndina mugeni ungi mweru studio na ni ekunduka tukimumenya nake ni egutiria guteterithia nderetio no ndagitari Gatebura ngakunyitogeni thini wa muci wa Kameme weigwe muci muno ni ngoda urore kamera iria ugeithie mwiroreri umire maritwa maku no kimwira umaku mwiroreri muthikiriria ndakugeithia muno muthenya wa muthi hari twanjitagwo Gatebura wa Keru muthuri mugikuo na mukristo na nie ndigitaga mirimu ya atimia iria ikonie njira cia uciari ona mirimu ya njira cia uciari na ndutagira guku town CBD haria Moi Avenue Bihi Towers thibitari igwitwo MDoc hihi Bihi Towers kuhana atia Bihi Towers no kwega ngoragwo 7th floor na nitukoragwo twina njira ciothe niturigitaga andu na kumona ni turi ndagitari nie na ni turi ari angi metagwo ndagitari general practitioners na nituheanaga ndawa nituhuraga bisha ona nituthimaga andu thiini wa laboratory na ngacokia ngatho ni uko ni wekinya mucire wa Kameme umuthi tuko tugiteithia atumia mamenyora mangihota gubanga uciari ni ngatho ndagitari Nyathio ndimuhoreru muno ngina uri okuo ndiyumiriirie tabora kahi mwana kahi kiumia kimwe ndikwiriga twina kiumia kimwe kuma riria twirigaine ni ndigukenda ugeithie mwiroreri no kimwe we mwiroreri ni ndakena ni gucoka o haha na ni nyendaga rimwe na rimwe we wambiriria gutwona riu ri mukahuranira thimu mukerana riu marigitari maria ri ni wa maaria tukwaria uhoro wa ukonie atimia na mibango ya kubanga uciari riu koguo ni njuragia korwo mwandikanira tu SMS muhuranire thimu mwirane nigetha tugune andu aingi otoria kungihoteka na ngacokia ngatho thank you muno mwirori wa Kameme TV otogwo wakigwa ndina ndagitari eri studio ya tuko tukiaria nao uhoro wa njira ngurani cia gubanga uciari na ni ukiwe njira yako ya kunjiriria ni 21182 mwena wa Facebook ni Kameme TV Twitter Kameme TV ona ningi ukienda kwaria nani mundu kiumbe ni ngina wa ngugi miena-ini yothe na ningiririkana ikere karia keri kana ria gatatu no korwo gituhurira thimu na tuko tugicokia ciuria ciaku ndagitari Gatebura ngwenda kwanjia nawe nitwakorirwo hindi wingi twina ndagitari Nyathio tukiuga ndawa ciganitio maita mere ni kuri si homono na iritari nan homono ningwenda kwa njira nguhi muno tuhuti icio homono tondu icio nicio tuko tukiariria muno muthenya wa umuthi coke nitugustendereria kuma thank you ngina ni undu wa gukorwo mutemete ndeto icio hakuhi na ningwenda kwambiriria na kuga njira cia kugiririria kuhanda na njira cia kubanga uciari ni kuri mithemba mingi na riu umuthi tukigweta uhoro wa icio homono ni ndawa na ndawa yo no ihuthirwo na kanua iria twetaga pills na ndawa yo no ihuthirwo na gwikirwo kia ndawa ngothi iria twetaga implants na mundu no athecwo cindano icio nicio injectable na ni kuri ingi ciikagirwo njira ya uciari o ciothe ndawa yo ikaingira thiini wa mwiri na ikahota gukuhe igahota gukugitira ringi na ringi wohenda kana uhote kubanga uciari na ndagitari Nyathio ngiuka kuri beri nitwakorirwo hindi wingi twaria uhoro wa koiro na tukiuga uria yikiragwo uria yakinya mwiri-ini maundu maria ithiege kaginya igakinya handu ati ni ukugiririria ndukagie mwana noguo ni ngwira twanjie no uhoro wa cindano
na ngwanjia nawe hihi ri ni ndoka gwaku guthecwo cindano ni maundu maigana njagirwo ni kumenya mbere ya thecwo cindano mbere ndaya na haha ni twendaga inyuĩ muroka guthecwo cindano mukaririkana rights cianyu ni uigĩrĩrĩki wa ndagĩtarĩ gũgũtarĩria nĩkĩ arenda gwĩka nawe na ndagĩtarĩ atanatheca mũndũ cindano nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmwĩra nĩ cindano ya mũthemba ũrĩkũ na tondũ kũrĩ o andũ hihi aria mũno ta niĩ nĩ kũrĩ andũ matarĩ aria mũno we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũ-provoke kana kwambĩrĩria mĩario warika kwĩrwo nĩ tuonete ũguo mũno atĩ atimia aitũ rĩ wonerwo nĩ ndagĩtarĩ thiĩ na hau no rute nguo nĩ njũkĩte gũgũtheca ndendaga kũmenya oka gũthecwo na maĩ kana oka gũthecwo na maguta kana oka gũthecwo na mũtutu nĩ wega ũkendaga kũmenya ndathi gũthecwo na kĩ nĩ twagwetire ũhoro wa UCDs kana iria icio ingĩ cia gwĩkĩra itarĩ hormonal rĩu rĩ ciũria iria hasa tũngĩenda kũmenya rĩ mbere no twende kũmenya kana mũtimia ũrenda kũbanga ũciari nĩ arĩ mĩrimũ ĩngĩ for example to ũkorwo nĩ arĩ mũrimũ ta wa cukari diabetes to ũkorwo nĩ arĩ blood pressure to ũkorwo nĩ arĩ mĩkiha ĩrĩa twĩtaga varicose veins to ũkorwo mũtumia ũyũ nĩ ohanda rĩngĩ yanauma to ũkorwo mũtumia ũyũ ndarĩ athimwo kana gũtiũĩ size ya ciĩga ciake cia na thĩinĩ cia ũciari to ũkorwo mũtumia ũyũ nĩ ariaktaga kana nĩ arũaga na ndawa ĩrĩa arathi gũthecwo in other words nĩ kũrĩ ndawa nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩthecwo ndawa ona ndawa simple iria tutuona ta aspirin na immediately arĩkia gũthecwo rĩ akagĩa na reaction koguo rĩ nĩ twendaga gwĩka ka interview kanini na nikio ciũria icio mũiguaga ikĩũrio nĩ marĩgĩtarĩ cina bata twendaga kũmenya rĩngĩ na rĩngĩ ona period ciaku rĩ ciũkaga atĩa nĩ irũmanagĩrĩria thikũ 28 kana ciũkaga thikũ 21 kana nĩ irũgarũgaga koguo ciũria ici mũngĩkanaigua mũkĩũrio nĩ marĩgĩtarĩ ona ũngĩigua gĩkũria kana hihi gũkũ gatagatĩ-inĩ nĩ ũgĩaga na gĩko kiumaga kĩnyũrũrũkaga kuma na thĩinĩ rĩ iria tugaga nĩ discharge rĩ ũngĩigua ndagĩtarĩ akũria rĩ mwĩre angĩkũria kana nĩ ũspotaga gũkũ gatagatĩ-inĩ ka period na period kana hihi wanona matata nguo-inĩ yaku ya thĩinĩ mwĩre tondũ maũndũ macio rĩ nĩmo megũtũma ndagĩtarĩ etherere kana ndawa ĩrĩa egũgũtheca nayo kana ndawa ĩrĩa egũgwĩkĩra gũkũ ngothi-inĩ kana nĩ thimanĩte nawe na harĩ kaũndũ ngwenda kũrĩkia nako ngĩcokia kĩũria gĩaku ngĩna nĩ wega mũno korwo kwahoteka mũtumia ũyũ hĩndĩ warekwo interview icio rĩ moke na mwendwa wake kana na mũthuri wake tondũ rĩngĩ na rĩngĩ rĩ rĩu wakĩhota kũhe mũtumia ũyũ ũhoro imwe iriganĩre no mena mũthuri wake rĩ nĩ ũkũigua ta arĩa magĩũkaga gwitũ rĩ nĩ ũkũigua aririkanio akerwo nĩ wera ndagĩtarĩ ũna nĩ wera ndagĩtarĩ atĩ nĩ ũrĩ werwo atĩ na kũu thĩinĩ wa nda na kũrĩa tugaga endometrium kana thĩinĩ wa nda nĩ ũrĩ werwo atĩ nĩ kwanagĩa mũrimũ nĩ ũrĩ werwo kana nĩ ũrĩ kĩndũ ta cyst cia rĩu maũndũ ta macio no nginya tũkinyĩre nĩ wega mũndũ oka na mwendwa wake nĩgetha akorwo no amũririkani maũndũ ndagĩtarĩ ngĩcoka kũrĩ we rĩ tũngĩthiĩ thibitarĩ kaingĩ na kaingĩ thikũ ici ũkoraga cindano ici nginya nĩ irathecwo chemist ũkaingĩra hau ũkĩra ndagĩtarĩ nĩ atĩa ndagĩrĩra ya mĩeri 3 hihi nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ cindano ici ciĩ mĩthemba igana na cindano ĩyo ĩkoragwo ĩhana atĩa nĩ atĩ ingĩmĩona angĩkorwo nĩ ũndũ wa gũthiĩ gũthecerwo chemist angĩkorwo ndigũthiĩ thibitarĩ rĩ ingĩmĩona rĩ ingĩmenya ĩhana atĩa no mbere ya ũnjokirie kĩũria kĩu nĩ ngwenda tũkunde maĩ ũthuthurie nĩgetha ũnjokirie tũgĩcoka mwĩrori wa Kameme TV nĩ nderwo twambe tũhũmũke no tũgũcokeria ihinda rĩtarĩ haraya. Guy, kwani tumemalizaje fast nini? Yeah?